Arĩmi matũũra-inĩ matiganĩte mwena wa Murang'a nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩmerera nĩguo kũgacĩrithia maciaro na ũgima wa mwĩrĩ wa aikari. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa gĩkinyanĩirwo nĩ rũhonge rwa Biba Kenya ũnyitanĩri-inĩ na kaunti ya Murang'a rĩtanyĩtwo kũhũra njeki ũrĩmi wa indo itiganĩte, muoroto wao warĩ kũũria arĩmi mahĩmbĩrie njĩra cia kĩmerera gũkũria irio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Murang'a Daniel Gĩtahi, ũrĩmi ũyũ nĩ ũgũkũra andũ aingĩ kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte, kuona nĩ kũrĩ mĩrimũ yumanaga na ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha itarĩ nginyanĩru, na mũthia nĩ macũngĩrĩrio ma mĩrimũ ta ya cukari oro hamwe na kansa. Tũrenda kũhĩta generation ino nini tũcenjie mĩrĩre itũ ũrĩa aciari aitũ marĩaga, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakorwo na bataraitha nyingĩ, na nĩ thomete literature yugĩte atĩ kana mabuku maigĩte atĩrĩrĩ 1950s Kenya we had almost 0 cases of cancer. Irũngũ Kang'ethe ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi ũyũ wa kĩndũire nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩ ngoragwo ngĩka research ya indo iria ingĩteithia mwĩrĩ, ũrĩa andũ mangĩhũthĩra irio ta ndawa, tondũ waga kũhũthĩra irio ta ndawa ũkũhũthĩra ndawa ta irio, na wahũthĩra ndawa ta irio mwĩrĩ nĩ ũgũthũkana na ũgũkua narua. Kũringana na John Kamande ũrĩa mũgũnda wake ũtuĩkĩte kĩonereria na handũ andũ mangĩthiĩ kũmatha ũgĩ wa ũrĩmi ũyũ nĩ ũndũ aretĩĩra, kuona nĩ ũraguna andũ nginyagia nja wa bũrũri. Na rĩrĩa ndathire Senegal nĩ ndagĩthire tũgĩthoma, na ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria nĩ ndagĩcokire ngĩkomeshonwo na ngĩrwo nĩ ndatuĩka ambassador wa organic farming, na njoke rĩu ningĩ nduĩke an agent of change nigetha hunjie ũhoro ũyũ wa organic farming na njĩra njega, na ndagĩcoka na gũkũ niĩ wĩra ũcio nĩguo ndambĩrĩirie. Helen Kamba ũrĩa nĩ mũrĩmi wa mahiũ, nake augĩte umithio wa mahiũ nĩ kĩondo rita, kuona ũtaaramu ũyũ nĩ wandandũrĩte thoko yao kuma iria tu na magathondeka maguta na indo cia ũthaka. Iria rĩu narĩo nĩ tũcokaga tũkarĩ add value, tũgathondeka yogurt, tũgathondeka cheese, tũgathondeka butter and ghee. Nĩ tũcokete from the same milk tũkarĩoa tũgathondeka beauty products, the soap. Already twĩna thabuni wa goat milk, na thabuni ũcio nĩ mwega mũno kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna mathĩna ma ngothi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.